tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa mahinda maya wacoka gũtũhe mathaa ma thaa inyanya, mathaa ma mĩaraho, mũno gũcokerere. Thengio nĩ tondũ ona arĩa megũthomete rũcinĩ wamarathima na macoka marĩkia na ithuĩ tuoka ho Mwathani, ona rĩu nĩ tũrakorwo kĩambĩrĩria kĩega, ona gĩtagatĩ kĩega, ona kĩrĩkĩrĩria kĩega, ona kiugo kĩrĩa tũkũheo gĩtuĩke gĩa gũtũrathima, na ũrĩa ũgũtũtongoreria Mwathani ũmũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Mwathani tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ, nĩ tũkuonete kiumia gĩothe kuma rĩrĩa twĩrĩgaga mũthenya wa Sunday, na ũgatwarana na ithuĩ Mwathani, ũgatũikĩria maũndũ-inĩ maingĩ, ona mĩtino-inĩ mĩingĩ ũgatũkĩria Mwathani, na ũgacoka ũgatũkinyia haha Ngai witũ. Mũnogoci-inĩ ciaku na ithuĩ kĩrathimo nĩ tuonete, twakũhoya ũtũteithie gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra hingo ciothe, o ta ũrĩa watwathire Mwathani, tũkwendage na tũgwĩtigagĩre Baba, tondũ kĩrĩkĩrĩrio gĩa gũgwĩtigĩra nĩ ũũgĩ Mwathani. Nĩ tweiga moko-inĩ maku Ngai, ona tũkĩhoera arĩa angĩ matanoka na nĩ tũnyitanagĩra nao o harĩa marĩ Mwathani ũmarathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ũngĩgatuonania rĩngĩ mũthenya wa Sunday, ngũmũnogoci-inĩ ciaku Ngai witũ, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Karibuni gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ. Nĩ tũkwambia na rwĩmbo rwa mabuku-inĩ maya ma nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, 131. Amen. Mũrũ wa Ngai nĩokire, etagwo wa mathĩna, nĩguo atũhonokie, mũhonokia mwega mũno, nĩacĩrithĩirio, ningĩ nĩahũrirwo ma, nĩwe wanjoheire, mũhonokia mwega mũno. Ithuĩ twarĩ oruma, nowe arĩ mũthingu, nĩatũiguithanirie, mũhonokia mwega mũno, nĩambirwo mũtĩ-inĩ, nĩoigire nĩhingĩtie, rĩu atũire igũrũ, mũhonokia mwega mũno, rĩrĩa agoka mũnene, atũtware igũrũ, hĩndĩ ĩyo nĩtũkaina, mũhonokia mwega mũno. Amen. Amen. Nĩ tũheo rwĩmbo rũngĩ. 158. Rĩrĩa agacoka Jesũ. Rĩrĩa Jesũ agacoka, aca Kana rũu nĩ tũine rũu rũngĩ rwĩ hau iriganĩtie. Rĩrĩa Mwathani witũ agacoka gũcirithia andũ a thĩ, nĩtũgakorwo na ngoro theru na twĩharĩirie, nĩtũgakorwo na ngoro theru rĩrĩa agacoka thĩ, na tũrekeirwo mahĩtia maitũ nĩũndũ wa thakame ya Jesũ. Cira mũnene nĩ wa Mũrungu ũrĩa wa
agacoka thĩ na tũrekeirwo mahĩtia maitũ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ. Andũ arĩa oru nĩ magatwarwo thĩinĩ wa Satani na arĩa ega nĩ magatwarwo mũciĩ kwa Ngai igũrũ. Nĩ tũgakorwo na ngoro theru rĩrĩa agacoka thĩ na tũrekeirwo mahĩtia maitũ nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ. Amen. Rĩrĩa Jesũ agacoka nĩ agatũkora na ngoro theru. Mwathani arotũteithia. Amen. Nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai. O mũndũ etware mbere ya Ngai na tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Na thutha ũcio nĩ tũgwĩta mũhunjia oke atũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Hutia rege, hutia rege, hutia rege fafa, hutia rege, hutia rege, hutia rege, hutia rege fafa, hutia rege, otheria rege, otheria rege, otheria rege fafa, otheria rege, jihoria rege, jihoria rege, jihoria rege fafa, jihoria rege, hutia rege, hutia rege, hutia rege fafa, hutia rege, jareria rege, jareria rege, jareria rege fafa, jareria rege, tohutie rege, tohutie rege, tohutie rege fafa, tohutie rege. Hallelujah. Jehova reta bakura basate rebasanda rabasete
Masura bakandere bosa rabasata rabazekereba. Jehova remakandere bosa rabasata rabazenda. Jehova rekabazetere bosa rabasanda rabazeka. Jehova rekabasoro robasata rabazandere boka. Jehova resakarabasure tere bakanda. Rintiria makara basoro masia. Riki basutere basata rabazendere bosa. Rika baba zere basanda. Rinta makura mazere bakua. Rintiri makanda rabazete rebosa. Masura bakande rebosa rabasata. Masuri abasete rebakanda rabazenda. Oh Jehova reke rebasata rabazenda. Jehova reke rebasata rababababasanda. Maketere bakura bazande rebosa. Makusa tarabazete rebasanda rabazeta. Reka basura tabasere bakura basia. Zira bakoso toro basande rebosa rabasanda. Oh Jehova reka basure bosa. Jehova reka basate rebosa. Jehova rosa karabazete rebosa. Masira bakande rebosa rabasata. Oh rasika basete rebosa rabasanda. Oh tiara bakure bosa. Jehova reta bakure bosa. Hallelujah. Negwenda kwarerio ne Jesu. Negwenda kwarerio ne Jesu. Negwenda kwarerio ne Jesu. Goro yakwa ikene. Negwenda gutherio ne Jesu. Negwenda gutherio ne Jesu. Negwenda gutherio ne Jesu. Goro yakwa ikene. Dogyoke Jesu. Dogyoke Jesu. Dogyoke Jesu. Dogyoke Goro yakwa ikene. Niguo Baba twakuhoya uke warie na ngoro citu. Kiugo giaku gigioka Jehova, turahingura meciria maitu, turahingura ngoro citu, utuike wa kwaria hamwe na ithuĩ Baba, nigetha kiugo kiu gituike gia kuruta wira thiini witu. Ni wega ona ni tondu wa uria ukuheana kiugo kiu, mutumire Baba ta chombo giaku Jehova. Mwathani githeretio niwe gitikirikite mbere yaku Jehova, nigetha ona kiugo kiria ekwaria Jehova gikorwo kiumanite na kuri we Jehova. Na ithuĩ aria tukuigua ona aria megucoka mathikiririe kiugo giki mitambo-ini Baba, ithuothe tutuike a kuigua uria Baba uraria na ngoro citu, na tutuike a kugaruruka Jehova. O thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibu Pastor. Amen. Mwathani rogocwo ndamugeithio ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Amen. Ni kimeki gikiega Mwathani atuhete nigetha tumugoce. Ni Mwathani atumbire nie nawe ona araika nigetha tuike atia tumugocage. Ona iguru niguo mareka ona gitumi gitumaga ona tuke haha o kiumia ni kuririkana twagire ni guikara nigetha tuhote kugoca Ngai na kigoco kana na rugoco rungitikirika maitho-ini make. Ni tuguthoma ciugo cia Ngai thiini ibuku ria thamaki wake ni kirikaniro kiria gikuru. Thamaki
mũrango 13 kamũhari ka mbere nginya ka 25 ndona kũnengere gĩkĩ yakwa nĩ Athamaki wa mbere kamũhari ka mbere nginya ka 25 nĩ ithomo iraya kidogo. Na atĩrĩrĩ, Betheli nĩ gũgĩũka mũndũ wa Ngai oimĩte Juda ena ndũmĩrĩri ya Jehova, nake Jeroboamu agĩkorwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ agacine ũbumba. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩanĩrĩra na ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova, akĩaria ũhoro ũkoniĩ kĩgongona kĩu, akiuga ũũ atĩrĩrĩ, we kĩgongona gĩkĩ Jehova oigĩte ũũ, kaana nĩ gagaciarwo kau ka mbarĩ ya Daudi, nako gagetagwo Josia, na igũrũ rĩaku nĩho gagathĩnjĩra athĩnjĩri Ngai a matĩĩri-inĩ ma kũndũ gũtũũgĩru, o arĩa macinagĩra ũbumba igũrũ rĩaku, akamarute igongona namo mahĩndĩ ma andũ magacinĩrwo igũrũ rĩaku, na kĩonania kĩmenyithia mũthenya oro ũcio. Akiuga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa Jehova onanĩtie atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgwatũkanga, naguo mũhu ũrĩa wĩ igũrũ rĩakĩo ũitĩke thĩ, na nĩ gũgakinya atĩ Jeroboamu mũthamaki aigua ũhoro ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai aririe kĩgongona kĩu kĩarĩ o kũu Betheli, na mũgambo mũnene-rĩ, agĩtambũrũkia guoko gwake arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩu, akiuga atĩrĩrĩ, mũnyitei, nakuo guoko kũu gwake amũtambũrũkĩirie gũkĩũma, akĩremwo nĩ gũcoka gũgũthuna. O nakĩo kĩgongona kĩu gĩgĩatũkanga, naguo mũhu ũgĩitĩka thĩ umĩte kĩgongona-inĩ kĩu, o ta ũrĩa kĩmenyithia gĩatariĩ kĩu kĩonanĩtio na ũhoro wa Jehova nĩ mũndũ ũcio wa Ngai. Nake mũthamaki agĩcokia akĩĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩrĩ, ta thaithĩra Jehova Ngai waku njĩtĩkĩrĩke nĩwe, na ũhoere nĩguo guoko gwakwa kũnjokerere. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩthaitha Jehova, nakuo guoko kwa mũthamaki gũkĩmũcokerera, gũgĩcoka gũgĩtuĩka o ta ũrĩa gwatariĩ mbere. Nake mũthamaki agĩkĩĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩrĩ, ũka tũinũke mũciĩ, ũkanogoke, na nĩ ngũkũhe ndũhi 8. Nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, o na kũngĩkorwo nĩ nuthu ya indo iria irĩ mũciĩ waku ũkũhe-rĩ, ndingĩtonyania nawe kuo, o na kana ndĩĩre irio kana nyue maĩ kĩndũ gũkũ 9, nĩgũkorwo ũguo nĩguo ndathirwo na uge wa Jehova. Ngĩĩrwo atĩrĩrĩ, ndũkanarĩe irio kuo, o na kana ũnyue maĩ, o na kana ũcokere njĩra ĩrĩa wagereire. 10. Tondũ ũcio agĩkĩgera njĩra ĩngĩ, na ndacokire njĩra ĩrĩa agereire, agĩthiĩ Betheli. 11. Na rĩrĩ, kũu Betheli nĩ gwatũũrĩte mũnabii mũthuri mũkũrũ, nake mũndũ ũmwe wa ariũ ake agĩthiĩ akĩmahe ũhoro wa maũndũ macio mothe mekĩtwo nĩ mũndũ ũcio wa Ngai kũu Betheli mũthenya ũcio. O nacio ciugo iria oigire akĩaria na mũthamaki-rĩ, ariũ ake magĩcihe ithe wao. Nake ithe wao agĩkĩmoria atĩrĩrĩ, agereire njĩra ĩrĩkũ? Nao ariũ acio ake magĩkorwo nĩmonete njĩra ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai
agerete. O ucio woimĩte Juda, nake agĩkĩra ariũ ake atĩrĩrĩ, ndandĩkĩra ndigiri yakwa. Magĩkĩmũtandĩkĩra ndigiri yake, nake akĩmĩhaica agĩkĩrũmĩrĩra mũndũ ũcio wa Ngai, akĩmũkora aikarĩte thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi. Akĩmũũria atĩrĩrĩ, nĩwe mũndũ wa Ngai ũrĩa woimire Juda? Nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũka tũinũke mũciĩ ũkarĩe irio. Nake akiuga atĩrĩrĩ, ndingĩhota gũcokania nawe kana tũtonyanie nyũmba nawe, ona ningĩ-rĩ ndingĩrĩanĩra irio nawe kana nyue maĩ kũndũ gũkũ, nĩgũkorwo nĩnderirwo na ũndũ wa uuge wa Jehova ũũ, ndũkanarĩe irio kana ũnyue maĩ kũu, ona kana ũhũndũrĩre njĩra ĩrĩa wathirĩire. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ ndĩ mũnabii o tawe, na nĩ mũraika waririe naniĩ na ũndũ wa uuge wa Jehova. Anjĩra atĩrĩrĩ, mũhũndũre mũcokanie nake gwaku mũciĩ, nĩgetha arĩe irio ona anyue maĩ, no nĩ kũmũhenia amũhenagia. Tondũ ũcio agĩcokania nake na akĩrĩa irio gwake mũciĩ ona akĩnyua maĩ. Na gũgĩkinya atĩ o hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte metha-inĩ, ũhoro wa Jehova ũgĩkinya he mũnabii ũcio wamũhũndũrĩte. Agĩkĩarĩria hau na mũgambo mũnene, akĩĩra mũndũ ũcio wa Ngai oimĩte Juda ũũ, Jehova oiga atĩrĩ, kuona atĩ nĩũregete ũhoro ũrĩa waheirwo na kanua ka Jehova, ũkaga kũmenyerera watho ũrĩa Jehova Ngai waku agwathire, no nĩũhũndũkire na warĩa irio ona wanyua maĩ kũndũ kũrĩa akwĩrire ũũ, ndũkanarĩe irio na ndũkananyue maĩ-rĩ, kĩimba gĩaku gĩtigakinya mbĩrĩra-inĩ ya thoguo. Na gũgĩkinya atĩ thutha wa arĩkia kũrĩa irio ona arĩkia kũnyua, mũndũ ũcio amũcoketie na thutha, akĩmũtandĩkĩra ndigiri yake, nakuo ũguo nĩ ta kuuga akĩmũtandĩkĩra mũnabii ũcio akĩmĩtandĩkĩra mũnabii ũcio acoketie gwake mũciĩ. Na arĩkia kũgwata njĩra ainũke-rĩ, agĩtũngwo nĩ mũrũũthi ũgĩkĩmũũraga, nakĩo kĩimba gĩake gĩkĩgwa njĩra-inĩ, nayo ndigiri ĩkĩrũgama hakuhĩ nakĩo, onaguo mũrũũthi ũcio ũkĩrũgama o hau hakuhĩ na kĩimba kĩu. Naho hau hakĩhĩtũkĩra andũ, nao makĩona kĩimba kĩu kĩgwĩte njĩra-inĩ, naguo mũrũũthi ũkarũgama hakuhĩ nakĩo. Reke tũrĩkie hau, Mwathani arogocwo. Nĩ wega rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa tũgũthoma ithomo rĩothe nĩgetha tũkaigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, tũtanamba kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ maita maingĩ nĩ mathiaga makanjia makahunjia maũndũ mao, no makarega gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciria ũhoro wa ciugo ici kana ndũmĩrĩri ĩno, Mwathani nĩarandirikanagia ũhoro wa ndũmĩrĩri yake. Na tondũ atĩrĩrĩ nĩ tũkĩanjĩrĩria atĩ wetagwo Jeroboamu mũnene wathanaga Isiraeli, nĩathire kũruta igongona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kana gũcibumba kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa athiaga arutaga igongona rĩu rĩa gũcina ũbumba, hakagĩa na mũndũ wetagwo mũndũ wa Ngai. Ũguo nĩ kuuga atĩ rĩtwa rĩake rĩtiandĩkĩtwo, tũtiĩrwo etagwo Michael kana Josia kana Jusufu kana ũrĩa ũngĩ, nĩ ĩretwo etagwo mũndũ wa Ngai. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, no ũtungatĩre Ngai ona andũ mangĩaga gũkorwo matikũĩ. Mwathani arogocwo. Wĩtagwo mũndũ wa Ngai, tondũ thikũ icio andũ nĩmokĩrire nĩmekwenda gwĩkũhe marĩtwa manene na mamenyeke mũno, no mũndũ ũyũ eretwo mũndũ wa Ngai, agĩtũmwo nĩ Jehova akĩmwĩra ũthiĩ kwĩ Jeroboamu
na uthie ukaririe kigongona ikiu ararutira agithie agikora mundu uyu wetagwo Jeroboamu akiruta igongona riu akimwira uria mwathani amwirite ati andu othe manaruta magongona kigongona-ini kiu ni magoka na ni makaigirwo kigongona-ini kiu ni kana kaiga getagwo Josia na maninu othe tondu ni mathahitie kigongona kia Ngai na hindi ria aigaga uguo muthamaki uyu wetagwo Jeroboamu akiona ta hiukirwo agithie akira mundu ucio wa Ngai anyitwo ni anyitwo ni tondu ni iguaga ta nyararwo na hindi atamburukirie kuga ati mundu wa Ngai anyitwo ni tondu wa kurathira kigongona kiu maundu macio rathiirie guo gwake gwa gutuika ati gugika atia gukiumagara akiremwo ni gugukunja na hindi iyo mundu wa Ngai akimaka akirigwo riu gwika atia nake mundu wa Ngai akimwatiriri ati ugu weka ni Ngai ni wokirira Ngai na hindi iyo niguo twiragwo ati ni kio kia Ngai ati agithaitha mundu wa Ngai athaithe Ngai nigetha amuhonerie guoko mwathani rogo ucio na hindi iria athire mundu wa Ngai uyu watumwo amuthaithire nigetha guoko gwake kuhone ni turerwo ati mundu wa Ngai ni athire agithaitha Ngai na Ngai toro ni mwihokeku na naiguaga mahoya ma andu ake akigua ihoya ria ndungata yake na ikatia akionia muthamaki ria ugwendaga guthie kunua mundu wa Ngai ri ninge kenje kumwiyendithiriria mundu uria ekumenaga ri akenje kumwira hihi ukatuike atia turianire nioneka wi munogu nioneka wi muhutu wi munyotu ukerura gwakwa uke unogoke nake mundu wa Ngai ri agithia agika mahitia uria andu ithu tuika mahitia maingi agithia kwira muthamaki ni gitumwo ni ithe witu ri kana gitumwo ni Ngai itura riri ri ni akunjirite ndikae kuria kana ngerure kana nyue kana hurukeke kundu guku kana heo kindu ona kiguku koguo ni ngwathitwo ndigeke atia ndikarie kindu kana nyue kana njike kana undu o wothe na maita maingi andu a Ngai ni matumagwo ni Ngai na makaheo mutaratara uria magio ni gwika to mwaka wiri andu uria wiritwo ni Ngai bwana asifiwe maundu maria wiritwo ni Ngai he maundu maria wagio ni kwira andu na maundu maria utagio ni wika atia kumira andu tondu ugu ndaritwo ni Ngai athi akera muthamaki uria weritwo ndagike uria eritwo athi aririe kigongona na aririe mundu wetwo Jeroboamu nigehe kahiga getagwo Josia gagoka na coka igati kigongona kiu ni gwatukana na muhuro withi ni wa kigongona kiu ni guitika thi ucio niguo wari wira no ni turone kio kingi atiriri nake mundu wa Ngai agikiongerera na ni turone handu hangĩ atiriri kiugo-ini kia Ngai thiini ibuku-ini ria Revelation kana kuguririo tutikae kuongerera kana wika atia kurutaruta na he maitia monekire amenya ni gweka ri mundu wa Ngai uyu egwituite ni murata weri ni amurekereria ona ni arega piu na areka thi na tondu uyu ni muthamaki wari ho ni warutaga maundu maya mothe na ni mwe haria muthamaki ari ni akona gicanja kinene muno kwina andu a security kwina andu amokire kwirorera hena thinjiri Ngai mokite hau nguri nginya ciana ni mwonire maundu macio mothe na ndungata ya Ngai yathii ri ni turwo ati he munabii wari mukuru wari mucii haleluya munabii wari ki mukuru na ari ki ari mucii munabii agiri no korwo ekigongona-ini kia Ngai no ari ki ari mucii tucucu twake na tuciara tucucu twake ni tutuki kumwe atiriri tu grandson kana grand children makimura guka he mundu wa Ngai umire Juda no ni gwekire na iga atiriri ati ndangire kindu guku na ndanginyua tondu nguri ungira mwathite na uyu ni gwekire na nginya ona kigongona gika atia ngiatukana na makira gukawe hindi mundu wa Ngai ni athire gukawe ucio wari mundu wa Ngai kana ndukire munabii mukuru ri akiuga thondekerai ndigiri njarirai matandiko ndumirire mundu ucio wa Ngai
agithia kimamuma thutha aikora mundu wa Ngai wimite Juda aikarite handu thi akimwira atiriri ndaguthaitha uke ukerure gwakwa tondu ni ureka wi munogu muno nigetha ukionogoke unywe tumae no rume kanyamu nigetha hota gwika atia gwitha bari yaku agicoka ningi makire mahitia mare erite muthamaki akimwira ni nigwe gwathitwo njuke rute wira ni Ngai na Ngai ucio anjira atiriri ati ndikae kukerura guku ndie kana nyue kana nogokere guku ndaruta wira yakwa ekujite ndute igwe ni gucoka mucii na niguo njikite nake mundu wage kimwira atiriri ona ni ri ndiki ndi mundu wa Ngai na hindi ria mwathani akwairie ri ni he muraika wangi nake acokire anyumirira anjira hihi no uke no wike atia no nyue gwakwa ti kwa andu angi ni gwakwa ndita mundu wa Ngai mwathani rogocwo na ni ugwetiriria atiriri ni andu igana Ngai mana hingico ni andu a Ngai Ngai akwariria agutuma handu wona handu urute wira ukahingicwo ni mundu ungi uriga no wa Ngai akwira wage gwathikira Ngai ni andu igana mane rungu makagwathikira Ngai ni andu ingi muno nungi atwiraga atiriri na niguo ona hari ugu muthamaki athire gitu agika maite macio agatwira ati abataragio ni gwathika makiria magongona muthamaki wetagwo Jeroboamu hindire erirwo ati nereka uru kana acio marutaga magongona macio ni mekaga uru na nikio makaninwo ri handu ha erire kana atongorie ndukwirira athire kuruta igongona kana kuhe mundu wa Ngai kiheo ukona uria tuthia tugatengera kuheana iheo turo twina mahitia ndero ni njidekire nduri handu hereri ngoka gukuhe mutungatari ki kiheo ni ndu igana tungata igana managorirwo mitoka kana nabii makaheo mbeca ni mundu marerire waga gwika ni gwika atia ni ugukua nake mundu ucio handu ha agaruruke akora mundu wa Ngai na kiheo nigetha ki atia ahoerwo handu ha tugaruruke tutengeraga na iheo na mwathani turaga atiriri obedience is better than sacrifice nikaba wathika ukira kweheana kana kweheana iheo kana kuruta magongona macio ungeciria no makwarirerie na mundu wa Ngai hindi iria erirwo ni muthuri uyu ati akerureri agiciria haya anga niguo tondu wa mbere aiga onake ni mundu wake wa Ngai ona kanitha-ini ona maitura twikaraga ri ni andu igana mana hingicwo ni andu aria manoga kuri andu acio makamwatiri warinde mundu wake wa Ngai Ngai ni aranjaririe ukerura uke urie no nyue na mundu ucio agiciria niguo ucio ni mwathani tondu nero ni mundu wake ati tondu muraika wa Ngai ni araririe no muririkane atiriri haha ti Ngai uraririe ni muraika urekire atia uraririe no menye kwe araika maheni kana araika otheri na araika nduma muraika uria waririe mundu uyu ri ti muraika wa Ngai ni muraika wa nduma tondu Ngai ndahenanagia na thiini wake gutire nduma na ndumiriri yake ndigarurukaga Ngai kwira wiki undu kana ni ume gukuthi China uria rakwira no wika no makawika atia uwike tondu ndumiriri yake ndigarurukaga na mundu ucio ni athikiririe maheni mandugate muthuri ucio wari mukuru na ni kumuhenia muhenagia na agikerora na agithie na akenje kuria na akenje kunyua na hindi yo mariaga ri ndumiriri riu yakuma kwi Ngai abiyo ri iyo akwe muthuri uyu akira mundu wa Ngai ucokire atiriri we ni uremeire Ngai ni tondu Ngai ni akuri ndweke atia nduhakerura kuria kana kunyua na ni wikire atia ni ukerurire koguo muthenya wa muthi Ngai ni akurumite na kiipo giaku ona gitigathikwo makaburi maria maithe manyu mathikitwo ni tondu muthenya wa muthi ukuragirwo bara ondu ukinye kura urathi na niguo twira bati wona acoka kwa isa degree yake acoke kwa Juda macamani na muruthi agithie kirogwo ni muruthi ukirogama hau hari kiimba giake na degree yake yari hau na andu amahitũkĩra njĩra mageragira hau mwena-inĩ meroragire mbica ĩyo
na muruthi ndwaragirie ndigiri ndwaragirie ndora mahitukaga warugamite urangire kiimba kiriku kiu ukona uria Ngai ahuthirie muruthi kuherithia ndungata yake iria yagite kumwathikira ngoria atiriri ni maita maigana andu a Ngai magwathikira Ngai agoka na mugambo agakwira iko no nake mundu ngiakwira aca ona ni ndiario ni Ngai ndumiriri ya Ngai ndigarurukaga atwiraga atiriri ni weira umuthi na hingo ciothe tene na tene etagwo Alpha na Omega kiambiriria na kirikiriro netagwo Ngai wa kirikaniro uria mwarikanire kiambiriria noguo roiga na noguo akarikia kuga ona ithiriro-ini tondu ni Ngai na ndumiriri yake ndigarurukaga no iko ni agutumire handu ndagacoka agaruruke to ndari kiruru gia kugaruruka bwana asifiwe ndari kiruru gia kugaruruka kana ndagaruruka gata kiruru ati rucini kiruru ki mwana uria hwaini ki mwana uria ungi Ngai ndagaruruka gata kiruru na ndari kiruru gia kugaruruka to ni Ngai uguo ni kuga atiriri Ngai agikuhe wira legi tuthigathikiriria uria wira uria atuhe na tukamenya uria atwirite na tukamenya atiriri kwi ndaimono nyingi muno tuthiururukeirie na no ciire kura tutekuruta wira uria Ngai atwirite turute nigetha wira wa Ngai utume uguo wira wa Ngai wa mundu wathio gitoma ni tondu wa kwa gwathikira Ngai hem ni nguhenaga karugano he ndi rimwe twira twari buri uria witu wa Kenya ni mukuririkana uria andu maigana marigio ni Ngai muririkana akaigiro ni rero ni Ngai njuke njike na kuhikie mwanaka kama kare kamukurino nigathia ikigake ni kaitu kama kare kamukurino ni kare gathaka muno na me akuhindio andu ni marotagirwo uria kumahikia na mukuririkana matuko macio kimwana kimwe giri kirora mwitu ikiuru uyu uri gumuona atia mwathani rogocwo magithie makibanga njama akiona mwana kiyo uro gwika uyu wa mbere nigetha muhikie no baka utuke ki mukurino akiona utuka akuhakire bai haithuruki njo haikiremba agithia kiho kiremba aso akiru gwika uguo hwai ni uri ni ukuonia tugwika magithie kanyumbera mwitu cikaraga ri yari ile cia tene cia tiri ciari ngicie gitagwo na ithanji na nyeki makiambatana na ngathi na gitoci utuku tha ithano cio utuku hindi andu metoro biu haria gatagati ka nyumba magithie makienga makiengura makiaga kamwanya na mai na gitoci kenda maiga meru magithie makimurika mwitu ri haria makimwena kimugambo kiriri nini Ngai ndirakwira no makohikire karanja magicoka makihoria gitawa magicokia magikatia magicokia nyeki magicoka magithie magikatia makiuma magithie makinuka masemaina mwitu uyu ungi makimwe atiriri Ngai nirajiririe hwai na ranjira atiriri nirakwirire we no gutuka mutumia wakwa na mutumia ucio akihikire kamundu kau na roho worabu ukona mundu ni wa Ngai na tika nahota kuingirio mutego-ini ni tondu ndamenyaga mwambo wake wa Ngai ni andu igana matura kanitha-ini na mati mugambo wa Ngai ukahenio no ukaheneka ukahenio no ekatia no ukaheneka no menye uyukuru na Ngai uraria uria aria ndagarurukaga tondu ni weirwo muthina hingo ciothe tene na tene na andu ni mendete kuhenio na kuheneka na kuonio kisaini kana kiria maruri ati ni Ngai uraiga hindi mundu athi agwatie toci njeru hau gathoni-ini kau ri ucio no itondu nauga ni ruri na hindi mundu aria mwathani akiria atia ni arari no mwana mwitu ndanamenya ucio ti mwathani ni kimwana kirairirie uguo kiramuhenia ati agio ni ukuhikio ni karanja kana ni uri ungi ura wa muikirie na andu ni mathiaga makanjia kuhingisha andu a Ngai na maheni no mwathani atwiraga atiriri gutire wake okora tiga wa gwitika tiguo na kuiga atiriri
ibuku-inĩ rĩa Johana 10, nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, na ng'ondu ciakwa nĩcio mũgambo wakwa, nĩ itingĩrũmĩrĩra mũndũ o ũguo tondũ nĩoka na nyeki kana nĩoka na mĩrĩo, tondũ nĩ cinjũĩ, nĩ niĩ cirũmagĩrĩra tondũ nĩ cinjũĩ wega. Nĩkĩ gĩtũmaga ng'ondu cia Ngai cikarũmĩrĩra andũ gũtarĩ? Nĩ tondũ matimenyaga mũgambo wa Ngai. Na ibuku rĩa Roma riugaga atĩrĩrĩ, arĩa othe metagwo ciana cia Ngai matongoragio nĩ Roho wa Ngai. As many as are led by the Spirit and the children of God. Ũguo nĩ kuuga angĩkorwo ndũtongoragio nĩ Roho wa Ngai, ũkamenya mũndũ ũcio ti wa Ngai kana mũndũ ũcio ti wa Ngai, ona ndũrĩ wa Ngai. Na nĩ wega ũcoke magomani-inĩ ma njĩra, tũrie Mwathani, we ũheanaga muoyo, we ũhotithagia andũ gũtuĩka ciana ciaku. Nĩ ndingĩkũhoya ũhotithie gũtuĩka mwana waku. Hallelujah. You enable me to become your son. Na ũhotithie kũigua kuma kũrĩ we. Tondũ rũgendo rũrũ tũrathiĩ tũtithiaga nĩ tondũ wa kuona kana ũcamba kana ũũgĩ witũ, no tũthiaga nĩ tondũ wa wega wa Ngai na nĩ tondũ wa Roho wa Ngai. We are not going to make it nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no maka Ngai atũteithie o ta ũguo twathoma, nĩgetha tũtikae kũũra, tondũ ũrĩa Satan ekũbangĩire na ũrĩa abangĩire nĩ atĩ tũtikaigue kuma kwĩ Ngai. Ũngĩrora andũ gũkũ arĩa marahunjia makiuga atĩ mararirio nĩ Ngai nĩ aingĩ mũno, na ndũmĩrĩri iria maraheana ndĩraringana na ũrĩa Mwathani akwarĩirie. No reke ndĩmwĩre, ũngĩenda kũmenya ũrĩa Ngai aroiga, maũndũ marĩa akwĩrĩte nĩmo athiaga agacokera ona TV-inĩ kana redio-inĩ na ũkahũra mũhũri. Kana ndũrigua mũndũ akĩhunjia ũhũrage mũhũri, ũkaigua ũguo noguo ngũigua roho-inĩ wakwa. Ũguo nĩ kuuga mũndũ ũcio roho ũrĩa naguo noguo wĩ naguo. Na nĩ ũgatũhoe Ngai mũno atũteithie, nĩgetha andũ a Ngai matikae kũũra, tondũ andũ aingĩ nĩ makora. Na noguo Mwathani athiĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa goka gũkũ hĩndĩ ithirĩro-rĩ, he andũ magathiĩ mathinĩkanio ona hamwe na ciana cia ũthamaki na kũu nja, tondũ nĩ makeiga atĩ makerwo atĩrĩrĩ, makenda Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani, githĩ tũtiahunjire tũkĩingata ndaimono na tũgĩtia mohi kuma igũrũ na tũkĩhonia cionje na tũkĩhingũra itumumu maitho? Mwathani aroga ũcio nĩ Mwathani ũrĩa akamera, akamagũthũkĩra mere, niĩ ndimũĩ ona ndiamũĩ, tondũ inyuĩ mwarĩ kĩ? Mwarĩ ciana cia waganu. You are evil doers, you are son of wickedness. Ũguo ona hĩndĩ ya mekaga maũndũ macio matarĩ thĩinĩ wa kĩ? Wa Mwathani in the first place. Ũguo na hĩndĩ ya mekaga maũndũ macio Mwathani gaya atĩ I never knew you, ndiamũĩ ona hĩndĩ ĩyo. Kuga atĩ nĩ hĩndĩ moĩ Mwathani makĩthiĩ makĩũranwo nake. O kuma harĩa kĩhumo matioaine na Ngai. Ta mũthuri ũyũ warĩ mũnabii-rĩ, arĩ mũnabii, he andũ mathiaga makoranwo na Ngai tondũ nĩ na kawaganu. Ũririkane atĩ nĩ acinario nĩ Ngai, akĩrwo ere mwanake ũyũ kana kĩrĩa this man of God atĩ no nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngai, nĩ warega kũigua kuma kwĩ Ngai. Ũguo nĩ aiguaga no nĩ athiĩ arĩ agakerũra, nĩ ahenanagia. Na ithomo rĩrĩ ritũ rĩgatũririkania atĩ andũ a Ngai no makũhenie. Mwathani arogocwo, no he mũndũ mũtaga kũhenia, nĩ Ngai witũ. Tũretagwo the truth na ndagarũrũkaga. Tũkĩcemania na andũ twakorwo twĩmenyereire na tũgakorwo tũgĩthikĩrĩria tũkaigua roho ũcio wĩ thĩinĩ witũ-rĩ nĩetĩkania na roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya, nĩgetha tũtikanore, tondũ gũtirĩ ũkora tiga wagwĩte. Mwathani no tũteithia nĩgetha tũtikanae kũũragwo ta mũndũ ũyũ wa Ngai oragirwo, andũ makĩmaka, ndeto ikĩhũra kũrũ bũrũri ũcio wothe nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai. Andũ mathiaga magathĩkĩra mũndũ, ũguo mũndũ wa Ngai athire agĩathĩkĩra mũthuri ũyũ mũkũrũ, handũ athĩkĩre ũ? Athĩkĩre ithe witũ. Nĩ andũ igana mathiaga magathĩkĩra pastor, handũ amathĩkĩre ũ? Na nĩ kĩo gĩkĩ handũ hawathĩkĩre Ngai endaga tũmwathĩkĩre, ti twathĩkĩre pastor kana bishop kana ũrĩa ũngĩ, tondũ bishop no akũhenie, na nĩguo tuona haha na twanona nginya ona news-inĩ
andu maikinya igoti-inĩ tondũ mahenia andũ arĩa angĩ twanaigua andũ mekĩte no he mũndũ ũtagatũhenia na nĩwe Ngai no ũcio nĩwe ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩathĩkĩra makĩria ũgĩkorwo ndũmĩrĩri ũraheo nĩ mũndũ ndĩratwarana na kiugo kĩa Ngai nĩ wega tuge andũ maroiga wona gũtirathiĩ ũrĩa kiugo kĩũra rũga nĩ kumĩra rĩu wehere hau ũthiĩte gũtirĩ kĩndũ ũngĩigana na muoyo waku ũkorwo ũrĩ ũmwe na gũtirĩ muoyo ũngĩ ũkaheo haleluya ũngĩte ũcio nĩ wa ũte once and for all na ndũngĩgũra ũngĩ nĩ wega tũhoe Ngai atũteithie atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩiguaga andũ aya anabii aya akũrũ na ndiniga mũndũ wothe mũkũrũ nĩ mũũru na ndiniga atĩ ũthiĩ wanjie kũrũa na pastor kana na apostle kana na mũnabii aca nĩ ũgathikĩrĩria ũkaigua ndeto ici ciima kwĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ iringaine na kiugo kĩa Ngai nĩ iringaine hallelujah is there any consistency or do we have contradiction kana irathi ikare ya kũrĩana kana ikaya kũingĩrana Ngai atũteithia tutikae gũikara ta mũndũ ũyũ wagire kwĩigua atũmĩtwo nĩ Ngai akenje kũhe andũ ndeto iria matekogio nĩ kũigua na ndeto matekogio nĩ kũigua nĩ yaku tondũ he ndũmĩrĩri Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkũhe nĩ yaku nĩ ona ũngĩrũmwo kana ndagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ mwathani rogocwo he maũndũ ũngĩgĩ kũguũrĩria kana akwĩre nĩ maku ũkire ki no menyerwo gwe na ndũgĩra mũndũ ũngĩ na hĩndĩ ĩrĩa wera mũndũ ũngĩ no ahingũre Shetani kamũrango gakwanjia wĩka atĩa gũtũma anjie gũterema wĩra wa Ngai he maũndũ ũngĩ angĩkuonia nyina wa irimũ ũrĩa kuonia nĩwe ũmenye na cikinya hau mwathani rogocwo hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe athire akĩonio mũndũ ũmwe wa Ngai warĩ mwaganu mũno rĩu rĩ na mũndũ ũcio wonirio rĩ mũhunjia ũcio warĩ mũnene mũno rĩ arĩ mamawe mwathani rogocwo na rĩu rĩ onio maũndũ marĩa areka rĩ angĩathire kwĩra tatawe atĩa haleluya rĩu no ũgĩe na ũũgĩ no menye ũrĩa ũkũhoya na ndũgĩthiĩ nĩguo kwanjia gwĩta intercessors tondũ acio mareta intercessors wa matihoyaga mathiĩ kwĩra andũ thĩ nĩgũthire rathira ũgĩkorwo nĩguo kũrathire thĩ nĩgwĩka atĩa thĩ nĩgũthire rathira handũ ha mahoe so no mũhaka Ngai akũhe ũũgĩ ona akũguũrĩria ũndũ kana akwĩra ũndũ nĩ arĩkũheaga ũũgĩ wa gwĩka ũguo akwĩra nĩgetha ndũkae tũtikae gũkua nĩ ũrimũ andũ tũragwatĩ nĩ kiugo kĩa Ngai andũ akwa makuaga nĩ kwa kĩ nĩ kwaga ũmenyo tarĩu ũngĩnengera kana kanini mũtoka mwerũ egũthiĩ kwĩnina naguo katiguo tondũ gatiturĩinĩtwo ũrĩa mũragio nĩ kũhandũ ngari ĩyo ona ithuĩ no mũhaka tũturĩinwo na tũheo nĩ Ngai wega wake wa kũhandũ kĩrathimo kana information iria tũngĩheo kuma kwĩ Ngai mũndũ ũyũ akuire nĩ kwaga kũmenya how to handle that information ndeto eragwo ndũkae gũkĩra ũrĩa yarĩ yake ti ya gũthiĩ kĩhunjagia no nĩ athiĩ akĩra mũthamaki mwathani rogocwo Ngai arotũteithia kũmwathĩkĩra tukagwathĩkĩra mũndũ na mũndũ tũgwathĩkĩra agakorwo mũndũ ũcio nĩ arathĩkĩra kiugo kĩa Ngai reke tũhoe nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ watũririkania ciugo nyingĩ ici twathoma ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa mbere 13 tuigũra mwathani hĩndĩ ĩrĩa ndungata yokire kwĩ Jeroboamu na maũndũ marĩa yaririe na maũndũ marĩa yerirwo na maũndũ marĩa mamĩkorire nĩ tondũ wa gũgwathĩkĩra ĩtĩkĩra mwathani tũgĩe na roho wa gũgwathĩkĩra na roho wa gũkũrana na roho mwathani wa gũkũmenya na manati itheru na roho wa kũmenya atĩ ona andũ arĩa marigania ku Ngai no mage kwaria ũhoro wa ma o toguo ndungata ĩno yaku yathigire kwaria ũhoro wa ma ĩgĩtũma ndungata yaku ĩgakua ĩtĩkĩra mwathani gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa na igũrũ nĩgetha mahinda mamwe tũkorwo tũgĩtungata Ngai tũtikanae kũũrĩra wĩra-inĩ waku Ngai tũtikanae gũkorwo na muoyo ĩtĩkĩra Ngai mwega gũteithia andũ yaku Ngai makĩria arĩa maigua na arĩa marĩcoka kuigua ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha makwende mũno na makũmenya na manati itheru
itikira Ngai gutwara wako tutongoragie o muthenya makero wa gukurana nigetha tutikanae gukora hĩndĩ tuko turwĩrĩ-inĩ waku Ngai athima ndungata ici ciaku na cithi na mbere na gũgweterera ona gũgũtungata na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo anacokia ngatho amen amen karibu Asante. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩake arotũhe ũũgĩ tũtigathi tũkĩraga andũ othe ndũmĩrĩri ĩrĩa mwathani atũhete atangĩkorwo akwĩrĩte ũmĩheane kwĩ maũndũ ma kũiga wĩmenyere na ma kũthiĩ ũkĩre andũ nĩ tũgũthiĩ hau hangĩ ha kũruta ona nĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩna rwĩmbo kana wĩira no ũheane kana wĩine tũkĩruta indo citũ na njĩra cia kũruta njĩra ĩmwe nĩ cash app sign nĩ $, EGW2 kana no ũthiĩ wĩikie mbeca bengi ĩrĩa tũtũmagĩra ĩtagwo SECU na no wĩikie account ya member number nĩ 819 na nĩ kanitha wa Ebenezer Grace Worship Center na kana no ũtũme ceki address kũrĩa ũngĩtũma nĩ 911 Belea Road Baltimore Maryland 21236 mũndũ wĩna rwĩmbo no aine kana okorwo ti ũguo no tũine rũrĩa 427 427 rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere tũhane riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere anĩrai Jesũ na mũmũrĩmĩre ona mwana thĩna na kĩeha kĩingĩ twarĩkia kũgetha nĩgetha tũmũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere twarehe manja tũgakena mũno twamũrehere tũhande rũcinĩ na hwaĩ-inĩ kwĩna heho kwĩna mbura ta ũmũthĩ mahinda-inĩ mothe tũhandĩre mwathani tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa indo ici twaruta thutha ũcio nĩ tũgwĩta mũhunjia oke atũrathime Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twacokia ngatho twĩ mbere yaku ona nĩ ũndũ wa indo ici ũtũhete Baba twacicokia nyũmba-inĩ yaku
cituĩke cia kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Jehova, ona Mwathani ituĩke cia gũtuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba ĩno Baba. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũndũ wothe waruta, ũmũrathime na ũmuongerere, ona wenderee kũrathima hamwe na nyũmba yake Baba. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa ndungata yaku ũcio watũrehera kiugo gĩaku Pastor Kĩgũrũ, endelea kũmũrathima ona kũmũingĩhĩria Jehova, ona rĩrĩa arũgama mbere itũ ũgakorwo ũmũhete kiugo kĩrĩa egũtũhe Mwathani, kiugo kĩa muoyo gĩa gũtuĩka gĩa gũtũrathima ona gũtũhe ũũgĩ wa gũthiĩ na mbere Jehova. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa wiki ĩrĩa ĩ mbere itũ, twarana hamwe na ithuĩ, arĩa megũkorwo magĩthiĩ mawĩra-inĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ, arĩa megũkorwo magĩthiĩ cukuru korwo hamwe na ithuĩ, arĩa megũkorwo mĩciĩ-inĩ ũtwarane hamwe na o ũmwe witũ, na twacoka kuonana rĩngĩ mũthenya wa kiumia Jehova, nĩ tũgacokia ngatho na tuge ũrogocwo na ũrokumio Jehova, nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũgitagĩra, ona mahinda marĩa tumĩte tũkoya ngari citũ tũgathiĩ, Jehova nĩwe ũkoragwo ũthiĩte mbere itũ Baba, ti tondũ nĩ tũĩ gũtwarithia ngari wega mũno Jehova, rebasukarabazĩtĩrĩbosa, nĩ ũgitĩri waku Baba, ona irio iria tũrĩaga Jehova, Mwathani, kana kĩrĩa gĩothe tũrĩnyuaga Jehova, ũgacihonia Ngai wa muoyo, ũtuĩke wa gũtũgitĩra ona kuma mogwati-inĩ mothe marĩa Mwathani ngoma angĩkorwo atũtegeire Jehova, hamwe na mĩciĩ itũ Jehova, tũgitĩre Ngai wa muoyo. Twahoya maya o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Karibu Pastor. Thengiũ mũno, Ngai mũrathime na mwĩke wega, igatũrĩkie nĩ ihũa rĩakwa atĩ Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake, aromũtongoria, aromwĩka wega, aromũhe ũgĩ wa gũikara itũra rĩrĩ, ona ikara gũkũ thĩ na andũ arĩa matetĩkĩtie, aromũteithia gwĩka maũndũ mothe mwĩkaga o mũthenya mwĩ kũringana na wendi wake, na arotũma wega wake na ũtugi ũmũrũmĩrĩre. Na rĩu ũrĩa wĩkaga maũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmũgitĩra mũtikanahĩngwo, ona kũmũrũgamia harĩa hatũraga harĩ riri mũtarĩ na kaũgũ, na mũkenete gĩkeno-inĩ o kĩrĩa kĩnene rĩ, o we ũrĩa Ngai we wiki na mũtũhonokia atũhonoketie nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, arogĩaga na riri ona ũkaru ona ũhoti ona mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, ona rĩu nginya tene na tene. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩthĩrwo nĩ ngũ ciothe tene na tene. Amen. Ngai mũrathime na mwĩke wega. Amen. Amen.